Mũtambo waku wa Kameme TV nĩguo kwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ thinacara thaka we na nĩ thinacara njega. Ngacoka ngaririkana o Juma rũcinĩ ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũhingũrĩire televisheni yanyu Kameme TV ona ningĩ Kameme FM nĩgetha mũigue tabarĩra ĩrĩa yuma ho, na nĩ ngoro ya tha ĩkoragwo ĩgĩtuĩka ya kũhihinyĩka na kũhehenjeka nginya ũkona nĩ bata gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ atuĩke wa kuona mũndũ wao, atuĩke wa gũteithĩka, atuĩke wa kwĩyambararia, ona ningĩ irĩro iria makoretwo makĩrĩra cituĩke cia gũkinya mũthia. Na wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩ andũ aya makoragwo haha magĩteithĩrĩria Maninya rĩ, gũkorwo na show yake njega mũno ya njanjo rĩ, nĩ arĩkũ? Koguo nĩ wega na ithuĩ tũgakoragwo tũkĩambararia ngatha ta icio, atumia ta acio magoka tabarĩra ta ĩno ya atumia tũkamwĩra atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ we wombirwo atĩa atĩ nĩ tũhotaga kũrĩra ithuĩ ũguo hii, we nawe rĩ kaĩ ũgĩkoragwo wĩtwo atĩa, ngoro ĩno yaku rĩ kaĩ ĩkĩhana atĩa atĩ nĩ ũhotaga kũmĩrĩria maũndũ mamwe andũ maragerera. Koguo reke matũgeithie tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩa na ĩkoragwo ĩhana ĩtariĩ atĩa. Yes, Nyarari Top. Yes, me. Geithania. Thank you mũno wa Karura. Nĩ ihinda rĩngĩ ningĩ tuoka kũnyitanĩra. Njĩtagwo Wanjara Kĩnyanjui, ndĩ mwaki wa manyũmba ona tũrĩ aki a mĩciĩ, na rĩu ũmũthĩ nĩ ndakena nĩ kũ-meet mũtumia ũyũ mwega ũyũ ũtũmaga ndĩre Juma. Hĩ, nĩ ma ona niĩ ndĩ ngoro ya ndĩraga ngarĩo nĩ mũtwe. Nĩ ma. No at least thutha wa mau mothe rĩ, nĩ gwĩkoragwo kwĩna gĩkeno, maithori ma gĩkeno. Karibu sana. Ĩĩ, thank you. Nũngarigeithia mwĩroreri witũ rĩu nginya ndakuga rĩtwa no reke meuge o rĩngĩ wega tondũ matigĩkũĩ mothe. Okay. Ũgũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa nĩgetha warĩrie mwĩroreri witũ. Ah, wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Kameme TV na makĩria ona programu ĩno yanyu. Ah, nĩ tondũ wa kũhe mweke njũke hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndakũgeithia we mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ njĩtagwo Evangelist Mercy Nũngari na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete mwathani na ndĩ iheo nyingĩ mũno. Eh. Ĩĩ, tondũ no nyinaga. Oh, wĩ mũini. Ĩĩ, ona ikĩhũragwo gũkũ nyĩmbo. Ringithia nini. Nĩ ma wĩ Ngai, Nĩ rwaku. nĩ ma wĩ Ngai, Ngai ndathima tondũ nĩ ũrathimanaga. Aya. Au, ona itangĩkĩrĩka. Na ma. Ĩĩ, niĩ ona No Ngai tũtikũĩ wĩ mũini nĩkĩ? No nyĩmbo ici waina ta rĩu niĩ waina. ndiũĩ ndathi kũina andũ maugaga nĩ ciaku na nĩguo twĩkĩrĩte skiza na nĩguo ndiũĩ nĩkĩ. Haiya, that's very Ndiũĩ kana nĩ rĩrĩ gũkorwo anga ndĩna taitũ nyingĩ Ĩĩ. na kĩu kĩa ũini ndiendaga kũriganĩrwo tondũ ndahonoka nĩkĩo kĩandehire thĩinĩ wa industry ya no ndĩmĩtire ya community. Ĩĩ, nĩguo. Ngĩingĩrana na andũ mũno. Ah, that's Ĩĩ, very ũguo ndĩ good. mũini. Ah, nĩ wega. Na no Wĩ ũgũtũ- gatũ, mũini wĩ gatũ we. Wĩ gatũ. Bũrũri-inĩ na mabũrũri ma na nja. Amen, hallelujah. Ĩĩ, Nginya tondũ ona no diaspora. nyinĩte mabũrũri ma na nja. Nĩguo. Ndũrakĩona na ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega, ona mũngĩnjĩta kwanyu kanitha-inĩ No ũkũhunjia. no ngũhunjia. Amen. Ĩĩ. Nĩ tũgũcoka harĩ we tondũ ndaigua wĩna karũgano kega we. Ĩĩ. Reke twambe tũgeithio nĩ ageni aya angĩ. Ah, madam, ũgũtũgeithia kamera ĩrĩa? Ĩĩ, harĩa. Ha marĩtwa ngetwo Grace Njeri kuma Kĩnangobu. Ngacoka ngahikĩra mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Peter Maina. Nda nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ, nĩ gũkaribishwo gũkũ. Eh, karibu sana. Ah, thank you. Aha, nawe kĩire mwĩroreri witũ. Kweri. Ĩĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Mwangi Maina kuma gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a Kĩharũ, handũ hetagwo Gĩtigĩ, na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha, na mũno makĩria nĩ njĩraga nũ Ngai tiga nĩ nũ Ngai ndingĩrĩha. Hau. Ona Haha hau. Ũyũ ũguo ndĩraria ũmũthĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ njũĩ tiga arĩ nũ Ngai rĩ, na Ngai wake ndingĩra Ndũngĩraria. ndingĩraria. Nĩ ma. Rĩu nĩ njiguaga ngenete na ngamũcokeria mũno ngatho, na nĩ ndĩmwĩraga ngamwĩra tiga nũ Ngai tiga arĩ we rĩ, niĩ kaĩ haha ndĩringĩ rĩ. No rĩu nĩ njiguaga ngenete na ngacokia ngatho atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩ haha na nĩ ndĩrahota kwaria. Nĩguo. Ĩĩ. Hallelujah. Ĩĩ. Nũngari. Yes. Tũtanamba kũigua rũgano rwa Mr and Mrs Maina haha rĩ, Ĩĩ. hihi nĩ wega andũ mwĩroreri witũ wa Kameme TV ambe akũmenye no rikĩru toguo twamenya wĩ mũini. Ĩĩ. Ambe amenye atĩrĩrĩ, Nũngari ũyũ nũ na mahasa, aciarĩtwo gatagatĩ-inĩ ga ciana cigana, ambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa njanjo kuma rĩ? Nĩ njũĩ harĩ na ti before njanjo nĩ harakĩrĩ na mũiguithania before ũkinyĩte hau, Nũngari nũ? Ah, wa mbere niĩ ũguo mũranyona ndaciarĩirwo njĩra-inĩ, na ndaciarĩrwo njĩra-inĩ ngĩanjia gũkũra ona mathĩna tondũ niĩ ndereirwo macamba-inĩ, nĩ waiguaga kũrĩa gũtuagwo macani kana gũkũ Eden Tea, kũu ũiguaga kĩa waroga. Niĩ nĩ thamanĩtio na niĩ ndaciarĩirwo, nĩ ndereirwo kwa Mbĩrũ, Mamburuki, Kũrĩa guothe gwĩ camba ya macani, tondũ aciari akwa matũraga mathamanagia ũguo na macani nĩguo makĩrĩmie. Ũguo niĩ wa mbere ndĩ mwana ũkũrĩte na mathĩna maingĩ mũno, nĩ njũĩ thĩna nĩ kĩĩ, nĩ njũĩ kũrarĩra nĩ kĩĩ, gũtarũkĩrwo nĩ kĩĩ, gũthiĩ itarĩ kĩratũ nĩ kĩĩ, gũthoma na mathĩna nĩ kĩĩ, gũkũra na mathĩna. Ũguo niĩ ngũrĩte thĩinĩ wa environment ya mathĩna, Ngai akanjiguĩra tha, na ngwĩciria nĩkĩo Ngai anyitithanirie na ũndũ wa mathĩna na ũndũ ũyũ wa gũkorwo ngĩnyitana na andũ wambirie ndĩrĩ o mwana, tondũ no igua rĩu kũu macani-inĩ twarerirwo na Kisii, Wambaruya, kabira ciothe. Na nĩ ndonaga ka twana tũngĩ ta rĩu he twana ndoĩte tũirĩtu tũgaikara natuo gwitũ, tondũ matiarĩ na mamu wao, na ndarigagwo ciana ici survivaga atĩa mamu wao atarĩ ho. No baba wao monaga. Nĩ ndathiaga ngera baba wao ahe Joyce na Margaret rũtha, na nĩ Kisii na moe Gĩkũyũ mũno, na njũĩ kũrĩa marĩ nĩ maranjigua. Na twana tũu nĩ twaikaraga natuo na tũgacĩa kĩrĩa twĩ nakĩo. Na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe, tondũ niĩ ndĩ no niĩ mũirĩtu gwitũ, njiarĩtwo na brothers ithano, ũguo niĩ nderanĩirio na ihĩĩ. Ndwahihinyagĩrĩrio kũruga? Ĩkũnyenda. Nĩwe kĩhinganda? Ndĩ wa kerĩ. No niĩ nĩ niĩ ndĩcikuĩte na nĩguo na nĩ ndacirugagĩra na ngacihũrĩra nguo. Ona ndirikanaga rĩmwe thiĩte kĩbarũa, ndarĩkia kawĩra ka nyũmba, nĩ ndathiaga gũita macani, nĩ maheagwo bataraitha mũgaita ũguo, na nĩ ndathiaga na mũcara wakwa rĩmwe wa mbere ndaheirwo, ngĩthiĩ Rĩmuru thoko, gũtirĩ kĩmwana gitũ itagũrĩire kĩnyatha na sandaki na ngĩthĩa, na rĩu nĩ twarĩaga mũtu wa gũthĩa. Ngĩgũra goro ciĩtagwo gorogoro. Nĩ maririkanaga. Mũno, gorogoro mbiri, na ngĩciaga. Mami rĩu moragia mwana athire kũ, ngĩinũka ndĩ gatumia kena kĩ Kĩondo. Ona baba ndiaĩte kũmũgũrĩra gĩcati na mami kĩndũ gĩake. Na tũirĩtu tũu rĩu ona twathama, tondũ nĩ twacokire andũ arĩa matuaga macani kũu makĩgĩa na ta thothaitĩ, makĩgũra, makĩenderio camba nĩ Brocobod, nĩkuo gwĩtagwo gĩkabũ na buti. Gĩkabũ nĩ kĩrĩa macani matuagwo gĩgekwo ũguo, nayo buti ũngĩgera barĩ ya denti mũtionaga kũhana kĩharo, matuo na mũtĩ straight, ũgathiĩ ũiganani, ũkarorwo nĩ mũnyabara, wakorwo ndũigananĩtie no gũcokera ũrĩcokera. Aya. Koguo aciari akwa nĩ matũrerete na mathĩna maingĩ mũno mũno mũno, no nĩ macĩbire hanini hanini makĩgũra kamũgũnda hau rĩrĩa twathamire, tondũ nĩ ndirikanaga twakomaga thĩ kũu kambĩ, tũtiarĩ ũrĩrĩ. Ũguo niĩ nĩ ngomete thĩ, nĩ ndĩtwo nĩ nda na ngũngũni, tondũ nĩ tũnyũmba tũnini. No rĩu ndũkĩrĩ nacio. Ona itingĩona gakũrũma rĩu. Ndona rĩ ũrĩa arirũkĩte. Magegania ma Ngai. Nĩigua twakomaga thĩ to ũrĩrĩ warĩ ũyũ ũmwe wa mami na Mami na baba. baba. Ũrĩa wa mĩgunyũki nĩ mwaũririkana. Wakarura ndaũĩ. Twathama ũũ ndaũĩ twathama Kwĩna rĩ thuraku. Nĩguo twaheirwo, nĩguo niĩ ndaheirwo. Rĩu ndagĩrire tũirũ tungĩtwĩra ndĩna ũrĩrĩ wa Wakwa. Wakwa, tondũ rĩu niĩ ndaheirwo ũrĩrĩ ũyũ, no kaĩ twakoma twekoraga o harĩa gatagatĩ na ici mwana rĩ mũkondoro wa nyeki, makũnia twekagĩra nyeki makerekia hau. Nona rĩu ndarĩ ona ngoro ĩyo nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ mbere hanini kũmakĩra, na rĩu twĩ gwitũ tũtirĩ kambĩ. Ũhoro ũcio nĩ wangenagia mũno. Koguo nĩho ngoro yaku ĩno yatha ĩrĩ o kĩhumo ĩrĩ mĩri-inĩ, ĩrĩ o ũreri-inĩ ũrĩa Ĩĩ, ũguo na aciari akwa no marute wĩira gwitũ ndatũrĩtie ciana ingĩ ngagĩra okorwo nĩ rĩrĩa twaruga ta cabaci, tondũ kwao ndĩrona mena thĩna, ndĩrona ithuĩ twĩ mbere mũno, ngamahe. Koguo ũhoro ũyũ rĩ ndambirie tene. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno ndekĩte ona before thĩinĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa media. Niĩ industry ndambire rĩu kũingĩra wĩini, ndaingĩra wĩini through kanitha wa PCA Banana, arĩa monire kĩheo gĩakwa. Andũ a PCA gĩthĩkai. A PCA kũrĩa Banana makĩni support, mani support, rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa industry ĩno na ngĩnyitana na PM Squared na Gathoni wa Mũcomba, na PM akĩnimenta mũno ũhoro wa wĩini na akĩnjĩra we no wĩine, na rwĩmbo rwakwa rwa mbere ngĩhũrĩrwo mũno mũno Kameme. Oh. Nĩ rũrĩkũ? Raugaga atĩrĩrĩ, Nĩ wakwa, nĩ wakwa mwathani ĩ, tene na tene mwathi ndikamũtiga. Oh, ĩĩ, ndĩrũiguĩte. Nĩ ũrũiguĩte. Nice song. Rĩu rĩ, hau nĩho nake Gathoni anjirie kuona na we rĩ wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩka more than that, tondũ metana maũndũ ma gũteithia ndiatĩraga. Ndwatĩraga. Anga andũ anga kũrĩa kũrarĩ na classes, anga kũndũ kũrarĩ ũguo, ndatũraga ũguo na makĩona nĩ passion ndĩnayo ya ũndũ ũcio. Na bahasha ndaheirwo program ya kũhunjia na ĩgĩpiki mũno, no Gathoni akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, ona to kũhunjia, you can do more. Na andũ ta Hena ũndũ ũngĩ. Makĩnjĩra we no wĩke maresearch maritũ mũno, na ngĩkĩheo raini ĩyo ya kwanjia gwĩka cu icio na ngĩka, na ona nĩ ndirikanaga nĩ hetwo award ya Mount Kenya region. Oh, congratulations. Koguo Ngai nĩ anyonirie raini yakwa nĩyo, na nĩ njiguaga it is in me. Ũiganĩire ngoro. Ĩĩ, nĩ njiguaga Kũu njiganĩire. Kameme wambĩrĩirie mũiguithania mwaka ũrĩkũ? Ĩ, nĩ ngũririkana. No nĩ ũikarĩte. Nĩ njikarĩte. Aha. Ndĩagĩte mĩaka 5. Na tutanoka he rũgano rwa Mr na Mrs haha rĩ, hihi nĩ ũcagũraga nĩ andũ tarĩ ũrenda gũteithia kana no mũndũ o wothe ũrenda ũteithio? Ũhotaga atĩa gũcagũra nũ ũgũteithia na nũ ũgũtiga? Niĩ wa mbere rĩ, njĩraga Ngai andeithie athure mũndũ, na acio angĩ ngamomĩrĩria, ngamera atĩrĩ, tweterere ihinda rĩa Ngai, tondũ no ũkorwo ũrĩa ũcio woka nĩrĩo ihinda rĩake. Na ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ niĩ nĩ njĩkaga maingĩ mũno even out of program, tondũ tayo na matiokire rĩndio-inĩ. Oh, okay. A matiokire, nĩ handũraga makĩci maingĩ mũno mangĩ ona matangĩũka mĩtambo, mangĩ ona matingĩũka, kana ũkona nĩ agent. We rĩu niĩ ngera Ngai ndeithie ũrĩa ngũtakũ kĩ thĩna ũyũ. Nĩguo. Na Tondũ rĩrĩa mũndũ augire atĩrĩrĩ, nĩ ekwĩruta muoyo, nĩ agũrĩte indo ciothe cia kwĩyũraga rĩ, na ũrage bamĩrĩ rĩ, no menya rĩu hau nĩ ahiũ. Nĩ hahiũ. Ĩni. Hau nĩ ũgũtangĩkĩra na ihenya. Reke twambe tũigue rũgano rwa Mr haha hanini tu nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Hihi rũgano rwaku rwatariĩ atĩa before mũnyitane na Nũngari, kana Nũngari ũke maica-inĩ maku? Thengiũ. Rũgano rwakwa nĩ tuge nĩguo njethe Nũngari nĩ handũ hakinyire ngĩona rĩu gwitũ mũciĩ nĩ tũthikĩte andũ aingĩ, almost andũ 10. Kwanyu mũciĩ? Gwitũ. Kwa baba na mamu wanyu kũu, kana family Baba nĩ yothe? wa atumia erĩ. Oh, okay. Ciana ici cia baba ndiaitanĩirie tondũ njiguaga nĩ aitũ rĩ, nĩ twakinyire handũ magĩkinya andũ 9. Nĩ tuge no he mwana ũkinyire wa 10 na ndathikirwo kũu. Rĩu niĩ wa mũico rĩ, my brother ũnyumĩte thutha rĩ, nĩ ndaugire ciaigana nĩ ciaigana, na ngiuga niĩ nĩ ngeretie njĩra ciakwa iria ngũhota, na nĩ ngeretie kĩũthuri, ngathiĩ ngoria baba e muoyo, ndĩrakĩmũrĩka baba ndarĩ ho, maitũ ndarĩ ho, ona ũcio ũngĩ ndarĩ ho. Tuge rĩu nĩguo ndonire haha ihinda nĩ ikinyu rĩu kinya rĩakwa na my brother na arĩa matigĩtwo rĩu. Rĩu niĩ my brother ũcio wa mũico nĩndaiguire ndahinyĩrĩrĩka, tondũ mwaka ũcio ndathikire my brother cigana mwaka ũmwe, mwaka wa 2000 na wa 2016 ũcio mũthi wa ĩrĩ, na ũyũ ũngĩ ngĩmũthika wa 11, wa 10. Rĩu wa mũico nĩwe ndaugire rĩu. Nĩ wanoga rĩu, ũthiĩ wethe Nĩ ndanoga. Nũngari. Ona ndiabangĩte gwetha nũngari. Mĩrĩa ndaigua ũyũ ndathikire wa mbere, ũyũ wa ũyũ wa 216, ũyũ nĩwe warĩ first born. Reke ngũtarĩrie, 2002 rĩ, mwaka wa 2000 rĩ, nĩ twathikanire my first born wa mũtumia ũrĩa mũkũrũ. Ngiri mwaka wa 2002 nĩ twathikire mũtumia wa my brother wa mũtumia ũcio ũngĩ. Mwaka wa 2006 nĩ twathikire mami mũkũrũ. Haya, mwaka wa 2008 nĩ tuoka tũgĩthika my mom. Mwaka wa 2009 tũgĩthika my brother. Wa 2014. Nĩ twathikire my brother wĩho wetagwo Maingĩ, ũcio mũtumia wake twathikĩte 2014. Tũgĩthika my father 2015, tũgĩthika Kũu maroka mwaka mwaka? Mwaka mwaka. 2015 tũgĩthika my brother ũngĩ. 2016 tũgĩthika rĩu my brother arĩa tumĩte ndemwe aya Erĩ. Erĩ. Rĩu hau nĩho Na nderi. Marakua ikuũ, sorry, marakua ikuũ o mũndũ gĩake. Mĩrimũ kana kĩ? He Mũrimũ kĩ? Rĩu rĩa niĩ ndeita mũcemanio, ngĩona mũbaba takuĩte rĩ, nĩ ndathire ngĩmwĩra, "Baba, rĩu haha mũciĩ waku rĩ, niĩ rĩ no kinya ũrathime mũciĩ waku, tondũ ciana icio ciaku irakua rĩ, nĩ irakua ciĩ nini na irakua ikuo na ndũngĩmenya kĩ." Ngĩkĩmũria baba. Rĩu tũkĩona ithuothe my brothers na baba agĩtũikaria thĩ na tũkĩgũra mbũri, baba arathime mũciĩ wake na agũre mũciĩ wake na taratha. Baba nĩ agĩkire ũguo. After baba gwĩka ũguo rĩ, tũgĩthiĩ na mbere. My brother wĩho mũru wa mũtumia ũcio ũngĩ akĩpasi. Tũkĩrana rĩu atĩra twatigwo atĩrĩ, rĩu haha rĩ na nĩtũĩ no kinya tũcoke rĩngĩ tũikare thĩ, nĩ tũragĩthĩnjire na tũraka atĩ na no ũndũ no ikuũ nĩ cia nĩ ũyũ nake nĩ ahurũka. Niĩ ndoire magũrũ ngĩthiĩ kũrĩa baba njĩranga kĩhumo kĩao Kandara. Ndaumire, niĩ ndaumire Mũrang'a ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Kandara. Ngĩũka baba kũu nĩkuo kwarĩ mbarĩ ciao. Ngĩmoria, ngĩatha kũrĩa akĩnjereti nĩ twacerangĩte na baba kũu. Mũthuri ndagĩkorire akĩnjĩra, "Ĩ, niĩ ndingĩhota gũgũcokeria ũguo wanjĩra, ĩ no he mũndũ ingĩgwethe mũkĩũke mũkoyange." He mũndũ agĩtĩirwo, agĩũka akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, ĩ baba wanyu agũranĩte gũkũ, ĩ no he mbũri, he ng'ombe yatigĩtwo nĩ guka wanyu, ĩ arĩ arehe arũ acio, no ndĩrĩ yarehwo, ĩ no nderĩtwo rĩa Maina akahurũka, ĩ ngathi gwake neo ng'o aneo ng'ombe." Ĩ nĩguo werĩtwo, ĩ ng'ombe ĩno yarutagĩrwo guka wanyu. Rĩu guka na niĩ guka ndiakĩmwandia monete, ĩ ngĩmwĩra, "Mũthenya nĩ ndaigua na maũndũ mau ndeka rĩ, ciana cia Maina nĩ igũtiga gũkua." Ĩ tũgĩthiĩ tũgĩikara na my brother, tũkĩoya ng'ombe, tũkĩrĩha mũciĩ ũrĩkũ. Kĩrĩa mũciĩ ũcio na tũkamba kũnyitĩrĩra hau nĩgetha twacoka twĩre kana maũndũ nĩ megũcenjia thutha ng'ombe yoka kana ikuũ no ĩgũthiĩ na mbere. Mwĩroreri wakwa, tũtithie hanini, no tabarĩra ĩno nĩ yakũria atĩrĩrĩ, ngoro yaku rĩ, hihi nĩ ĩrĩ tha? To kũrĩra tu rĩrĩa ndeto ta ici cirakorwo cikĩheanwo, ũkaigua mũndũ agereire maũndũ maritũ kana maũndũ mĩrimũ mĩritũ kana gũtũra ũcaragia mũndũ wanyu. Wahota gũkorwo rĩngĩ ngoro yaku ona hau itũra-inĩ he andũ ũngĩnyita na ũtuĩke wa gũteithia, o ta ũguo nũngari igĩrĩ anjirie na twana arehire kwao. Tũratithia hanini, tũgĩcokeria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Ngoro ya Tha thĩinĩ wa Nyarari. Raha hivi sasa. Wendo kũmata. Ndũkamake, rĩu ndĩ waku, nĩwaigua? Mĩambato na mĩikũrũko ũtũũro-inĩ. Nĩkĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Ndũkagerie kũnyita, na ndĩrenda wĩikare haraihu na mũtũrĩre wakwa. Ũtũũro kwagĩra na kũgĩa cama. Nĩ ũkũhikĩra? Ĩhĩni. Wendo mũroge, o Jumatatũ nginya wa gatano thaa 1:30 gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ubaguzi. Mwakideu! Babu! Mwakideu! Oh, maisha yamekuwaje tangu tuachane? Maisha yamesambaratika. Mimi nilikuwa ndani ya moto ikanichoma nikatoka. Umetoka? Ah, sasa tuko pamoja. Uko tayari? Sasa tuko pamoja. Twende mbele milele. Twende mbele milele. Mwĩroreri wakwa, kwahota gũkorwo kwĩ maũndũ maingĩ mekĩkaga kwanyu mũciĩ, mũgakorwo mũkĩũria aciari nĩ atĩa mũngĩka, kana hihi nũ mũngĩetha atuĩke wa kwarĩria. Niĩ ndikwenda kũita mtama haha tondũ ndeto nĩ nditũ na ndĩrenda kũigua tu o maũndũ mamwe. Ĩno nĩ rũgano rũmwe tu ũrĩa mũthuri ũyũ agereire, rũrĩa Nũngari akoranĩte naguo, no ndĩna makoranĩte na mangĩ maingĩ, no nĩ egũtũhutĩria o hanini nake tũcoke nĩgetha Nũngari agĩtũre hinya ũyũ rĩ arutaga kũ, tondũ reke ngwĩre atumia Ngai nĩ agĩtũmbire na njĩra cia magegania, tondũ nĩ mũtumia mwenzetu, no nĩ egũtwĩra nĩ atĩa ekaga nĩgetha onawe maũndũ maya gwĩkĩrĩra rĩ no ũgĩkorwo na hinya. Rĩu rĩ, ng'ombe nĩ yoka nĩ gũkwagĩra kana? Ithuĩ twagĩtwara ng'ombe nĩ twagĩrwo nĩ mũthuri ũcio maũndũ nĩ mekwagĩra, na kũrĩkia gũtwara ng'ombe itũgĩcoka maũndũ mawĩra-inĩ make. Mwaka ũcio noguo my brother ũrĩa rĩu ũngĩ wĩtagwo Kĩmani ũrĩa mũkũrũ nĩ okire nake akĩhurũka. Ahurũka rĩ, ngĩorigwo ai koguo na ng'ombe rĩ kaĩ ndĩaga ũyũ nĩ my brother. Mwageririe maũndũ mothe? Rĩu nĩ twageririe maũndũ mothe gũkĩrema. Finally my brother mũnini ahurũkire rĩ, ũrĩa unyumĩte Wa thutha. 2016? Ĩĩ, rĩu yarĩ marĩ ma 26. Oh, 2016. Nĩ hau nĩho ndaugire ciigana nĩ ciigana. Na my brother e thibitarĩ, nĩguo atwarwo thibitarĩ, niĩ anyũmĩire message akĩnjĩra, "Jehu, niĩ rĩ maica makwa rĩu tigana namo, nĩ ndona nĩ warũgama na niĩ ũrĩa kũigana, thomithia kana gaku ti Wanjikũ, niĩ tigana na niĩ, reke Ngai eke ũrĩa kwendana nake." Nake arwara o kĩũndũ o na ũguo kana na gwathiĩ atĩa? Akiuga na he mũtumia ũyũ tũkoragwo gwitũ mũciĩ wĩtagwo nyina wa Maina, ndimũcokagĩria ngatho, na nĩwe akĩmbiria agĩthiĩ thibitarĩ amwĩrire na ndũkere Jeho niĩ nĩ mwandwa, niĩ nĩ ndakoma thibitarĩ na kana ndĩ mũrwaru kana mũhũrĩre rĩngĩ ũmwĩre ndĩ mũrwaru. Rĩu rĩ niĩ agĩtwo Mũrang'a nĩ ndathire ngĩmuona na tũkĩaria. Mũthenya ũcio wa mbere tũtiaririe, wa kerĩ twakinya tũgĩkĩaria, no mũthenya wa Sunday nĩ ndaimire kũu ngĩona ũrĩa ahana, na niĩ ndakinya gwakwa yarĩ Mũrang'a, ngĩthiĩ ndakinya gwakwa rĩu kwĩ mũtumia Nairobi, ngĩmwĩra my brother ũmũthĩ ndinona e mwega. Akĩnjĩra nĩ ekwenda gũthiĩ kũmuona, ngĩmwĩra tigana nake, na ngĩmwĩra wona akua nĩguo nderie mũtumia tigana, ndũgathiĩ kũmuona, no reke wona akua ithuothe tũrathiĩ kwĩra tũgathikwo mũthenya ũyũ. Mwĩke atĩa rĩu inyuothe mwĩna twana tũigana? Tũ Twĩrĩ. Twĩrĩ. Ngĩmwĩra wona akua tũgathikwo mũthenya ũyũ. We na brother yaku? Ĩĩ, kinya nginya family yaku? Ngĩmwĩra kinya Rĩu we na ciana ici wakĩmoria? Tũgathikwo mũthenya ũmwe. Wamoria kĩ rĩu? Ndikwenda onani mũkarĩa nĩ thĩna, mũkarĩa thĩna, ndikwenda ngue ngatiga mũkĩria thĩna. Amba ũtige madam. No. Nĩwerwo ũguo? Ĩĩ, nĩ andĩkire. Wĩikare hau. Nĩ anjĩrire. Ndĩna ũguo. mandũ acimairire. Nĩ kũmaka ndamakire tondũ ndarigirwo akiuma na kũu oka atwĩrĩte ũguo nĩkĩ. Nĩ ndageririe kũmwarĩria na ngĩona nĩ ambia gũcoka wega, no nĩ arĩ na kĩũndũ bado thĩinĩ wake gĩtarĩ na ũtheri. Ĩĩ, tondũ nĩ andũmire maguta ma tawa na kwarĩ ngasi, akanjĩra hiũhie maĩ maingĩ. Ngĩmũria, "Ĩ, tũrĩ wanjĩra hiũhie maĩ maingĩ ũguo ĩ nĩ make maĩ maingĩ ũguo wanjĩra hiũhie?" No ngiuga nĩ ngũhiũhia. Akĩnjĩra reke ndĩĩkĩrĩre. Ai, ngĩmwĩra aca, ũmũthĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra. Ngiuga no sawa, no nĩ ageririe kũhoria stove ĩyo nĩgetha maguta macio matigathire, tondũ he ũrĩa abangĩte no ithuĩ tũtiramenya. Tũgĩgĩikara tu nĩguo acokaga gũtwĩra thutha-inĩ ũrĩa ekwendaga. Twarĩkia kwaria, ekwendaga atũrage ithuothe tũgathikwo rĩmwe na brother yake, tondũ we nĩ arĩkĩtie kũnoga nĩ gũthikana. Hĩndĩ ĩyo twana twaku twĩna mĩaka ta igana ũguo? Ũmwe wakwa nĩ mũnene tondũ arĩ ndambĩtie form one. Ĩ ũyũ ũngĩ? Kaka kangĩ karĩ o kanini. Nĩ ũkũra mũciĩ hihi kana ũgũikara o hau ũtekũmenya kana nĩ ericũkirwo kĩa Ndiorire. biũ kana? Ndiorire. Ũgĩeterera gĩkuũ. Nĩ ũkuona toro? No ndaikarire o hau nyone ũrĩa egwĩka. Nyina wa Karuranga tũngĩathamĩte hwainĩ ũcio. Gũcaria nginya hunjia rĩu rĩ, Ngai, rĩu maũndũ nĩ magĩũkaga me maritũ nĩ ma, no tondũ ĩyo nĩ ndacokia ngatho tondũ ĩyo tiyo yarĩ kĩhonia, na nĩ wega gũtiathire ũguo wagĩciria nĩ ũgũbanga wĩke, no ikuũ nĩ cigũthiĩ cithire. Rĩu nĩ tuge rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrona nĩ kwega, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo my brother ndapacĩte. Kwarĩ Sunday. Monday rũcinĩ rĩ nĩ ndagerete kũrora thibitarĩ ngĩrwo ndawa iria ngũmũgũrĩra the phone rĩu Monday rũcinĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ĩhĩ ndawa iria ũretwo ndũkambe kũgũra ĩ ndũkambe kũgũra amba ũke nako Na gũkũ thibitarĩ. Ũragũgĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩkĩ ndikagũre ndawa nĩkĩ ngiuga rĩu ndikũmũra thimũ mbere ndĩ nyũmba niĩ ndoire iratũ ngĩkĩra ngĩthiĩ nginya ndauma nja ngĩmwĩra atĩrĩ tahe ũhoro ũrĩa kũrĩ agĩkĩnjĩra ĩhĩ mbirĩ nĩ ahurũka niĩ ndacokire na nyũmba kwĩrwo atĩ mbirĩ nĩ ahurũka niĩ ndaingĩrire njikara harĩa Workshop ndoire magũrũ ngĩũka Workshop ngĩoya ngari o Mũrang'a ngĩkora nĩma my brother nĩ ahurũka rĩu twarĩ na cousin yakwa kũu na my brother ũngĩ ndona my brother nĩ ahurũka ngĩra my cousin nĩguo gwathiĩ tũthiĩ gĩcagi tũgĩikarĩra nduthi tũgĩthiĩ o gĩcagi twakinya gĩcagi rĩ kũu gũtikoragwo mũndũ no mũndũ me mũtumia ũkoragwo kũu ngĩmwĩra ĩĩ ngĩmũria mũtumia ũcio nĩ wa my brother no mũthuri wake nĩ akĩhurũkire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mbirĩrĩ nĩ ahurũka na ngĩmwĩra no Ngai nĩ eka kwenda gwake no ngĩra mũtumia ũcio no nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa niĩ ngĩta my cousin ũcio twakĩrĩ nake ngĩmwĩra rĩu haha rĩ nĩũĩ gũtirĩ macaka megũkwo gũkũ Wacagũra kwaga gũcakaya nĩkĩ na nĩ wega gũkĩrĩra na ndamwĩra atĩrĩrĩ ndĩra my cousin niĩ gũtirĩ macaka ndĩrenda na tondũ Ngai nĩona niĩ nĩ ndĩrerutĩire kũrũgama na my brother biũ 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 rĩ ciringi yakwa yothe ndĩrarĩ nayo nĩwe ũkuĩte yothe athi nayo rĩ koguo nĩ ngũmũthika rĩ Ngai ndekuona ta ndamũthi Ngai nĩ ekuona nĩma nĩ ndĩrerutĩire ngĩra my cousin nĩguo ũrĩa tũgwĩka kwarĩ Monday nĩ twambe tũ relax rĩu rũciũ tondũ nĩ wamba gũthiĩ gĩcagi rĩ nĩ wĩrire ũyũ ũrĩa gwathiĩ Ũguo nĩ ndamwĩra nĩ wamwĩra Ĩĩ, na ndamwĩra niĩ ndiroka na kũu ndathiĩ gĩcagi Ĩĩ. Tuesday gũkĩroka gũkĩa twahurũka gĩcagi na my cousin rĩu ngĩra my cousin rĩu rĩ ngĩmũria we tũgĩthiĩ handũ mũgũnda ngĩmũria we cousin ũrona atĩa githĩ ũguo ti wega cousin my cousin akĩnjĩra atĩrĩrĩ we rĩu rĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku rĩ na ũrĩa ũamuĩte gwĩka rĩ ndũkagarũrwo nĩ mũ Nĩ mũndũ ngĩmwĩra hau nĩ waria Ĩĩ, na tũhiũe nĩgetha Rĩu- amenye harĩa nũngaria kũingĩrĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ my cousin gĩthiĩ wethe thiĩ wethe mbaũ thĩ rĩu ndĩ bundi wa mũthuri etha mĩtĩ mbaũ ũke twambĩrĩrie gũtura my brother ithandũkũ na gũtirĩ kĩndũ tũrahoya kĩa mũndũ no ngĩmwĩra ithandũkũ tũtigũturĩra gũkũ tũgũthiĩ gũtu ona no wanjĩra tũthiĩ tũture kwa mũciĩ ũngĩ kuona hau o gwitũ rĩu nĩ imba tũhoe mũciĩ ũngĩ tondũ mũciĩ ũcio no kĩmwana kĩmwe gĩkoragwo kũ kũu kĩmwana kĩu nĩ twathire tũtiagĩkorire kũu twendaga gũthiĩ gũtura ithandũkũ Mũgĩgĩtura ithandũkũ rĩkĩrĩka tũtiaturire kũrĩa tũkwendaga gũthiĩ gũturĩra tũthiaga gũturĩra thiaga tũturĩre mũciĩ Ĩĩ. tondũ ndirenda andũ moke mũciĩ mone he ithandũkũ rĩraturwo rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ gwĩtu hwaĩ-inĩ ũcio rĩ ĩhĩ ũka na gũkũ nĩũrorio nĩ andũ ngĩmũria andũ aketa rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ we ũingĩre ngari yũke na gũkũ gĩcagi okorwo ti ũguo woe indo ciaku ũthiĩ kwanyu Rĩu nĩ ũrakarire na ndigagũkore kũu nĩ ũgwĩka atĩa madam wekire atĩa Ndiathire. Waikarire o kũu Ndaikarire o kũu koguo ndũgũthiĩ na gĩcagi na ndũgũgĩkĩinũka kwanyu na ndigũthiĩ na kũu. Na ndũrĩ na gũtarania ngoro rĩu ũrarigwo rĩu hihi areka atĩa arabanga atĩa na nĩ ũrona maciria marĩa ararĩ namo rĩu gũtangĩka ngoro Ndageririe kũhũrĩra cousin ciake nĩcio ciokire tũkĩnyitanĩra rĩu tũkageria kũmũhũrĩra nĩgetha tũgerie kũmũthaitha tuone kana nĩegũgĩcoka na gũkũ no nĩ twagianire nake nginya agĩcoka gwĩtĩkĩra gũka Ĩĩ. nĩho rĩu twambirie kwaria nginya agĩtĩkĩra twĩke macakaya gũkũ Nairobi. O nĩ mwacokire gwĩka macakaya Ĩĩ. Nũngari arokĩra haha nĩ arokĩra mathiko-inĩ maya kana Nĩ arokĩra mau ngiuga rĩu reke thiĩ njũke na aya na gũkũ ĩ tondũ matirenda gwĩka atĩa gũka nĩguo ndokire Nairobi ngĩra ngari ngĩũka ndoka rĩ ndagĩkorire kwĩna andũ aingĩ hau hakwa ũrĩa tũrutithanagia nake wĩra wĩtagwo Julius onake ndĩmũcokagĩria ngatho mũno tondũ nake nĩ anyitĩte itemi ndakinya ũguo ambire kuoya thimũ yakwa rĩu ndamakorire wĩra-inĩ ha nyina wa Cikũ akiuga nĩ mekũbanga macakaya ngĩmera a oyai mũbange mwĩ manyu rĩu ũtukũ ũcio nĩ twahurũka rĩ nĩguo nderire my wife Ndirega kwĩyoga kuma my brother rĩ kinya kinya thiũrũke mocarĩ ya Murang'a rĩ, ndirĩ ndĩreyoga. Ndĩrenda ũhiũhirie maĩ maingĩ piũ na wĩkĩre itobu maguta maingĩ, ũhiũ maĩ ta thoo cigana ndoo igĩrĩ, na ngĩgĩra maguta, ngĩona nĩ mekĩrwo gĩtobu. Rĩu haha maĩ magĩtherũka tũkĩaria rĩ, aya nĩme ũyũ nĩetire my cousin ũngĩ wakwa, hau nĩmambia kũhoya, na niĩ ngĩoya thimũ ngĩhũra my cousin wakwa ĩho ĩtagwo Wangeci thimũ, onake ndĩmũcokagĩria ngatho no ndĩmwendete. Ngĩmwĩra Wangeci, ndakwĩra kiugo kĩmwe, okorwo nĩũrenda kũnyona kũnyona maita maingĩ na ndenda kũnyona rĩngĩ, he hĩndĩ wahũrĩire Nũngari namba thimũ, na ndĩrenda ũhũrĩre Nũngari ũmwĩhe ndeto ciakwa ciothe, no korwo ndũkũmwĩra tũgĩthika my mũgĩthika my brother, mũgathikanĩria mũrĩa mũgathika andũ au. Na ngĩrenga thimũ, akĩhũrĩra akĩnjũria kaĩ kũrathiĩte, ngĩmwĩra ĩhĩ, ũguo nĩguo ndakwĩra. Akĩnjĩra ĩhĩ, ona nĩtwaria na Nũngari ĩ, na njĩra ũcio ũroke thinaca. Ngĩigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Ngĩmwĩra nĩguo akwĩra ĩ. Nũngari, nĩ wahũrĩrwo thimũ? Ĩyo nĩ ũtukũ. Rĩu rĩ, mbonyitĩrĩre ũguo, Nũngari, wahũrĩrwo thimũ werwo atĩa? Thimũ rĩ, nĩ ũtukũ mũkĩru na nĩ yahũrwo na nĩ yahũrwo, akĩnyandĩkĩra message, "Huyu Nũngari iko urgent, kuna my cousin nataka kujiua, please chukua." Rĩu thimũ no igua onao nĩ ũtukũ koma marakoma, na nĩ ũtukũ tondũ anjirie kũhũra ngaiginoa, tondũ rĩu rĩ ũkĩrĩ mũnogu na ti thimũ wĩ nayo. Rĩu akĩona andĩke message, ngĩoya, akĩnjĩra, "Mũinũka rĩ, he my cousin ĩ, tũthikĩte brother ciake mũno ĩ, na rĩu he brother yake ekuĩte ĩ, na araugire ndegwĩka macakaya, atĩ na okorwo ndegũkuona nĩ ekwĩyũraga." Niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ andũ nĩ mamenyerire kũnjĩra ũguo. Rũcinĩ ningĩ ngĩwarokerio thimũ, akĩnjĩra, "Ũinũngari, ndagũthaitha." Rĩu finally rĩ, ngĩhũrĩra ũyũ tondũ ndamũrire ndũmĩra Nĩgetha namba ona yake. agĩtĩkie. Ĩĩ, ndũmĩra namba yake. Akĩnjĩra, "Nũngari, niĩ my brother agathikwo wanyona tuonana nawe." Ngwĩciria twaninire thikũ mwaninire thikũ ĩmwe tũtonanĩte. Kwarĩ Thursday, tondũ nĩguo nderi nĩguo rĩu tuonanire nawe Thursday, tondũ twarĩtie nake Wednesday, rĩu Thursday nĩguo tuonanire nawe. Tondũ nĩguo kũririkana ndatindire hall rĩ handũ 44 ũguo. Rũcinĩ Kuma ndathiaga thinacara cia rũcinĩ. Agwetereire. Ĩĩ, ndathiaga Hwaĩ-inĩ. program o Mũrang'a. Na rĩu rĩ, nĩ mũndũrũme, rĩu ngarigwo atĩ rĩu ndĩrĩ o mũndũ ona nĩ njiguaga guoya, tondũ mũndũ ũyũ na insist mũno anyone niĩ. Ai, na ngirigwo nĩ atĩa. Ndamũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra atĩ ngĩamba ngĩmũhũrĩra thimũ, na thimũ yake nĩ yaikaraga ĩkakana ĩkahora. Rĩu hau nganjia rĩu kũgĩa na rĩrĩ na wasiwasi, mũndũ ũyũ karĩ gũthima arathima, tondũ nĩ ĩrahora ningĩ ĩkahingũrwo. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũcemanie thaa 5 handũ hetagwo harĩa Zimmerman, hetagwo Canopy area ĩyo, tondũ nake cousin yake anjirie nĩ wa mwena ũrĩkũ ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ ona ndamba ndathika meme, ndoya ngari rĩu nĩguo thimũraga biundi, ngĩkora ndarĩ ho. Ngwĩciria tũkĩaga kũnyitana to thimũ nayo ningĩ nĩ ndikahingũraga akahoria. Tũgĩcoka rĩ, niĩ ndiaikarire na thimũ tondũ ndingĩa concentrate he kesi ndarũmagĩrĩra nditũ mũno Mũrang'a. Ndanete mũndũ akĩnjĩra mahe thimũ ũhũrĩirwo haha, na mũndũ ũcio arauga waga gũthiĩ ekũrara ekũrara hau. Finally rĩ, tũgĩcoka ngĩmũhũrĩra kwarĩ kĩndũ thaa 2, akĩnjĩra, "Ndĩ o harĩa ũnjĩrire." Oye. Niĩ pastor twarĩ nake rĩ, Pastor Sami wa Nyambarĩ, nĩ amwe arĩa mandeithagĩrĩria makerutĩra kũndwara. Ngĩmwĩra, "Pastor, ona gwĩ gũtuku ndũkũndekia bara, kendekererie aya makũndehete ĩ, we reke tũthi nawe ĩ, tuone mũndũrũme ũyũ nĩ nĩkĩ." Ndathiĩ rĩ, ngĩceta handũ, ngĩmũhũrĩra rĩu mũndũ Nĩgetha wone nũ kuoya thimũ. Ngĩhũra ndĩ thĩinĩ wa ngari, ngĩona mũndũ ũroka. Oh, ngĩmuona, ngĩwĩra pastor ndarĩ na ũru na ngĩona ndarĩ na mũndũ. ũru, no amũrora ũkamũiguĩra tha, tondũ ndahotaga gũthiĩ. Nake nĩ ma- Rĩrĩa anyonire ũguo, anyona ũguo, ngĩra pastor atĩrĩrĩ, kaingĩ ndiendaga mũndũ akĩitũrũra hakorwo mũndũ, tondũ akĩrĩ ona privacy yake. Ngĩmwĩra, "Tuhe ndagĩka ĩmwe ĩ, njarie na mũthuri ũrĩkũ ũyũ tũkwarĩrio ngari-inĩ." No rĩrĩa aingĩrire ngari, ambire kũrĩra. Rĩu nĩ ũraimagine mũndũrũme agĩkũrĩrĩra, akĩrĩra. Na rĩu nĩ nderĩtwo nĩ kazini yake mutumia na ariganĩrwo kuga kuma rĩrĩa brother yake arwarire ndarĩaga nginya hĩndĩ ĩyo ndarĩte ona ndarĩ na energy ya gũthiĩ aririe nginya gĩtũma ona niĩ ndĩre tũkĩanjia kwaria ngĩmũria nĩ ndĩmwĩtaga Mwangi Mwangi we nĩwe wĩna mathĩna gũkĩra Ayubu wĩna mũtumia ĩ na ngagũtigĩte aca wĩna ciana ĩ na ngaigũtigĩte aca wĩ mũrwaru aca wĩ mũgima ĩ na nĩkĩ nĩkĩ kĩragũthumbũra urenda urenda kwĩyũraga nĩkĩ akĩnjĩra nũngari nĩ kaba nguĩte thikĩte andũ 10 na nginya rĩu ngerwo nĩ ngenaga mũno macakaya magĩkwo heo mbia gwitũ mũciĩ rĩ ũngĩũria harĩa kũigwo nĩ ngari ũrie kwa gwĩtagwo kwa Maina. Kwa Maina na nĩma nĩguo ngĩthikwo tondũ ndathire mũndũ ũragio kũrĩa gũkuagwo kũrĩa gũkuagwo Oi, nya ndenda nũngari wambe ũnyitĩrĩre hau tondũ ndenda twambe tũtithie hanini nĩgetha tũgĩcokereria ona mũno mũno kĩrĩa ngwenda wambe ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ rĩrĩ we rĩrĩa ũracemania na andũ arĩa mena bata biũ wa gũteithio rĩ sometimes ona rĩngĩ ndũkoragwo na ũteithio hau hau wa gũteithia mũndũ ũyũ nĩ mĩhĩngĩca ĩrĩkũ ũgeragĩra na ũkahota kinya hau nĩgetha mũndũ ũcio akorwo nĩ aiganĩte ta rĩu ũguo ahana tondũ rĩu ena riri ndahana mbica ĩrĩa ndona ũkĩtũma tũgĩe na mbica ĩyo mwĩroreri tũratithia nĩgetha tũgĩcokerie tũcokererie na challenges iria nũngari ageragĩra rĩrĩa ena ngoro ĩno ya tha ya gũteithĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ na andũ aingĩ a gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ndũgabacie mũtambo to tabarĩra ĩno nĩ ĩragũkoniĩ we nĩgetha tũmenye nĩ atĩa gũthiaga na mbere tũgathiĩ haraihu. In just 3 years, millions of people from all over Kenya have realized their dreams. Over 6.1 million players have won more than 1.5 billion shillings. To thank you for being part of the Lotto family, we're inviting you to celebrate our 3rd birthday. Every time you play, until 3rd November, you get a free entry in the Lotto 10 million birthday power draw, where one winner must take home a whopping 10 million shillings. Cheza tuzidi pamoja. Simply send 50 shillings to paybill number 777 000. Account name, KTV. Over 18 only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Wewe nini tena bwana wewe? Sikuachi. Gazeti ni free. Na mimi nipe gazeti. Ah, gazeti ni free baba. Leo stories imeshika. Ni nini tena unanifuata? Ah, nilikwambia sikuachi. Ah. Umeamua kunifuata? Nilikwambia sikuachi. Niko na wewe milele. Twende basi. After you boss. Umetupa nguvu ya sisi kujijenga, tukiwa na Unitas tunang'ara. Biashara zetu na maisha yetu yote zimeinuliwa, tunang'ara. Umenifanya ning'are, nilianzia chini, umenifanya ning'are, ninalo gari, umenifanya ning'are, Unitas. Kwa miaka 25 ukanidhamini, karo nayo nalipa, umenifanya ning'are, Unitas. Unite us, you and me. Mwĩroreri wakwa nĩ director angenie na kũnjĩra tũrĩtwa twega twega matũ-inĩ makwa nĩkĩo kamera ya njokereria rĩrĩa hũrĩte smile no tabarĩra ĩrĩa tũkũigua haha yuma na tha na nĩyo ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũigue Muno muno maundu maria Nũngari ageragĩra eta mutumia na moritũ maingĩ rĩrĩa arathiĩ kweria gũteithĩrĩria famĩlĩ iria ci hatĩka-inĩ, na ningĩ tũcoke tũigue mwĩhoko ũrĩa famĩlĩ ĩno yagĩire nayo thutha wa gũcemania na Nũngari. Nũngari, he ũndũ itanakũria. Nĩ ũrĩ mũndũ ĩ maũndũ maya tũtigagĩcirie. Mũndũ ũkũnyitagĩrĩra wainũka. Ĩni, kĩande. Rĩ, maũndũ marĩa njĩkaga no nyitĩrĩirwo nĩ Ngai. Koguo in short ndũrĩ na mũndũ. Aya, Aya, aca, wacha ndinauga heana ĩna, namba cia ndinauga thimũ. aca. Nĩ niĩ broke. Ĩyo rĩu ũrĩnjĩta one on one. Ĩĩ, one on one. Ĩni. Nĩguo ta twĩre atĩrĩrĩ, maũndũ, okay fine, ngũragia ũguo nĩgetha menye kana wainũka rĩ, he mũndũ ũragũthikĩrĩria kĩande gĩaku gĩa kũrĩrĩra, tondũ nĩwona aya maroka kũrĩrĩra kĩande gĩaku, we nawe wainũka rĩ, ũitũrũraga ha? Nĩma no ũitũrũre he Ngai, no ngwendaga gũkĩmenya kana hena mũndũ binafsi ũgwĩgwetereire mũciĩ. No mũno mũno nĩ maũndũ marĩkũ maritũ ũgeragĩra rĩrĩa ũrateithĩrĩria andũ? No njugire ta Paũlũ atĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe through Christ ũrĩa ũheaga hinya. Niĩ ndĩna anxiety ya kũmenya gwathiĩ atĩa wakinya ngari-inĩ. Oh. Rĩu ngari nĩ twaririe, in fact Ngai andeithirie na akĩhe ciugo na tũkĩrĩkia na ngĩta pastor, tũkĩhoya na tũgĩbanga ndoke Murang'a, tondũ no he mwĩrĩ pending. Oh, ĩĩ. Na ngĩthiĩ nginya Murang'a gĩtige na maigua Nũngari nĩoka itũra rĩokire rĩu, na twathire na hunjia na tũkĩhoya mũno na tũgĩthaitha Ngai igũrũ rĩa mũciĩ ũcio na tũgĩthika mwanake. Nĩ twagĩkirie macaka, andũ nĩ ndamaiguithirie nginya itũra na ngĩmera ũguo mabatithirie mũciĩ ũcio ti wega, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthikana gũthikana. Ona Ayubu rĩ, athekereirwo, no Ngai nĩ acokire kũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ĩ nĩguo. Na Mwangi rĩ, tiwe ũngĩenda gũthikana nĩguo ahotherwo, tondũ ona tiwe ũgĩteithĩkaga nĩcio. Ngai nĩ aheire ciugo cia kwarĩria andũ a itũra na tũkĩambia macakaya na tũgĩthikana, na brother wake ũrĩa ũkoragwo atigarĩte, mũthenya ũcio ndathire arĩ mũtamu, e mũrĩu mũno, na nĩkĩo Mwangi onaga ndarĩ na hope, tondũ nĩ onaga rĩu gũtirĩ mũndũ ũtigarĩte. And as we talk, Ngai nĩ ateithirie ũcio, nĩ atigire njohi na e wĩra gũkũ Kariũmbangi na mũciĩ wake ũkĩrũgama. Good, good, good. Reke njigue hihi njambĩrĩrie na madam, njambe menye hĩndĩ ĩrĩa mwacemania na Nũngari na maũndũ mau mothe akiuga, tondũ nĩ ma nĩ makĩagĩrire ona ma angĩ o a famĩlĩ rĩ, hihi mwĩhoko waku wa ũtariĩ atĩa kahinda-inĩ gaka na kũringithana na hĩndĩ ĩyo? Thaa ici nĩ nyonete Ngai, tondũ nĩ kwagĩrire. Nĩ kwagĩrire. Biũ biũ. Ndwĩrĩgĩtwo, ndwĩrĩte ũgũre maguta ma tawa rĩngĩ? Aca. Na tũtirahoya ũgũre. Ĩĩ, Na rĩu werwo ũgũre ũkagũra tũnini we nawe, tũkainũkia mũtũngi. Ndũngĩeciririe. Wakia makara. Mũtumia mwathĩki ũcio ma nĩ njathĩki. Nĩ handũ hakinyĩire. Agũre rita 5 akainũkia rita 5, ũngĩagũrire gacuba uge nĩ mathira. Ndingĩeciririe no akorwo agĩciria ũguo, tondũ ona korwo nĩ ndecirĩtie ũru rĩ, nĩ angĩakorete thiĩte, tondũ nĩ hakinyĩte handũ keragwo nginya nĩ arata akwa, ũikarĩte o mũciĩ ũcio ũĩ kana nũ ũgũcokererwo akue nake, na niĩ ngĩmera ndingĩmũtiga. Angĩkorwo nĩ atigĩtwo nĩ andũ ao rĩ, na nĩ njoke ndĩmũtige rĩ, rĩu githĩ ti hĩndĩ ya gũkĩyũraga? Niĩ ngĩmera ndingĩmũtiga, tũgũikara o gũkũ. Angĩkorwo no we rĩ, Ngai aigĩte agũcokerera rĩ, no sawa, no ngwĩyumĩrĩria gũkũ. No rĩu ũguo ũguo waiga, no nyende ũrore kamera ĩrĩa, wĩre atumia na airĩtu toguo waiga ũhoro wa gũkindĩria gwĩ thĩna na gũtarĩ, tondũ nĩ tũramĩtwo na rĩngĩ tũtiraiga na nĩwona thikũ ici hiko citiraikara. Tarĩria mũtumia wĩ hau na mũirĩtu wĩ hau igũrũ rĩgiĩ hiko. Niĩ nĩ kwĩra atumia na airĩtu, mũngĩgaikarania na mũndũ, ũtue atĩ nĩ watua itua rĩa kũhika mũciĩ ũcio, wĩikare mwendanĩte na ndũkanamũtige thaa iria kwĩna thĩna, atĩ tondũ nĩona thĩna. Ingĩhoya mũndũ eyũmĩrĩrie kũu na mathĩna macio, tondũ nĩ wamwendire, tondũ ti kũringĩrĩrio waringĩrĩirio kũu, nĩwe wetwarire o kũu. Ĩĩ. Thank you mũno, boss. Ndĩkĩrĩkie nawe. Rĩu ndiũ ũrĩa ingiuga. Kaũndũ gaku ka mũico, no ũtare mũthuri ũrathikĩrĩria. Niĩ nĩ ngenaga na nĩ njokagia ngatho, tondũ nĩ nyonete maingĩ hena andũ itanaigua, na rĩu ndĩrera Nũngari ũndũ ũcio bado ũrĩ o ngoro-inĩ, na njuge mũndũ ũĩ ũrĩa ũgĩkwo ũthiaga nĩ andũ, no niĩ ndiũĩ. Mathiko ma my father Nĩ twathikire my father na njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩ njiguaga ndĩ mũhinyĩrĩku ngiuga ciugo icio, tondũ twathiĩ Murang'a mocarĩ nĩ twakuire mwĩrĩ ũtarĩ wa baba. Aya. Mwaki nĩ mwĩrĩ ũtarĩ wa baba wanyu nĩkĩ? Niĩ ndamenyire later ũkuĩtwo na ũgatwarwo mũciĩ. Igongona rĩthiĩte na mbere kũrĩa mũciĩ, nĩ kwahũrirwo thimũ kuma mocarĩ, mbica ihũrĩtwo, igongona rĩrathiĩ na mbere, thimũ ĩkĩhũrwo gũgĩtuĩka mwĩrĩ ũcio mũkuire Ti wanyu. Ti wanyu. Mwĩrĩ wa mocarĩ nĩ wahũrwo thimũ, nĩ yatũmwo, ũrĩa watũmĩirwo augire onanirie ũyũ ũrĩa wĩ mocarĩ nĩguo tuonire nĩ my father wĩ mocarĩ, koguo ti ũyũ. Ithandũkũ nĩ rĩakĩohirwo nĩ mwĩrĩ, ũgĩcokio ngari-inĩ, ũgĩcokio Murang'a. Rĩu kĩrĩa kĩnduaga na nĩ kĩndĩaga ũmũthĩ ũyũ rĩ, na nĩ njiguaga hinyĩrĩkĩte nĩ ũndũ ũcio mũno, nĩ gũkorwo ithandũkũ rĩrĩa rĩarutwo mũndũ uma mũciĩ, nĩ twathiĩ nĩ rĩoywo nguo iria twagũrĩte cia my father nĩcio cigwĩkĩrĩtwo mũndũ ũrĩa nĩ arutwo na nĩ ekĩrwo my father na nĩ acokio na cio mũciĩ na nĩ athikwo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndĩaga, nĩ njiguaga hinyĩrĩkĩte. Rĩngĩ thiĩ mũciĩ nĩ njiguaga nĩ ndoraga kaburi ngaigua ndiganĩire, na nĩho rĩu ndĩranũnga nĩ tũgũcoka mũciĩ ũcio maũrathime rĩngĩ na maĩ na kĩ, na tũhoe ũndũ ũcio wekĩkire ũthire kĩ. Ngĩkĩhe Nũngari thĩna wakwa wothe. Rĩu ngĩkĩmwĩra Nũngari atuonanire ũguo iga ndatindire handũ rũcinĩ ndĩmwetereire agĩũka. Rĩu nĩguo ndamwĩrire, Nũngari, niĩ maũndũ nĩ maya, onokorwo niĩ ndĩrenda ũthiĩ kũu gwa Kameme ũtangathe uge atĩrĩrĩ, mũndũ wĩkĩra kĩrĩa mũciĩ wa Maina rĩ oke, kana mũndũ wĩna thirĩ wake nĩ ngũmũ nĩ ekũrĩ nĩ ekũrĩhwo kana ũĩ hikĩ. Agĩkĩnjĩra, ĩhĩ, reke twambe tũikare tũhoe. Nĩ ma nĩ twakĩhoire ngari-inĩ yake na tũgĩkĩhoa, na akĩnjĩra mũciĩ ũcio ũkwenda mahoya. Ngĩmũria, rĩu nĩ ũkwenda mahoya, ũgoka rĩ mahoya? Akĩnjĩra, ĩhĩ, nĩ tũkũbanga na tũgoka mahoya. Ngĩkĩmwĩra nĩguo ĩ, na niĩ rĩ, rĩrĩa ũgoka mahoya ona wahe time nĩ mwaka ũrĩa ũngĩ nĩguo ngathika my brother. Koguo we Nũngari maũndũ no me moko-inĩ athira. make, no rĩu Ngĩmwĩra- at least Ngai nĩ aringire kĩama ũgĩcemania na Nũngari na agĩgũteithia harĩa hothe akoretwo agĩgũteithia. No thaa kahinda-inĩ gaka kwĩna arũme aingĩ maragerera maũndũ-inĩ ta maku na mangĩ rĩngĩ maritũ ona makĩria, ona rĩngĩ mangĩ maritũ ta mau Nũngari kũringithanagia na ma Jakubu. Arĩria mũthuri ũcio, tondũ ndĩ nama nĩ aragũthikĩrĩria. Ũngĩmũhe mwĩhoko atĩa na to nginya agerere moko-inĩ ma Nũngari? Rĩu ũrĩa ingĩra mũndũ ta ũcio rĩ, Ngai e hinya kwĩ ngoma, na nĩkĩo ũiguaga ndũkanambe gwĩka ũndũ kana ũngĩkerwo nĩ mũndũ ũndũ, amba ũthikĩrĩrie, onokorwo nĩ mũkũrũ kana nĩ mwana, ta thikĩrĩria ũrĩa arakwĩra. Na rekei ndĩmwĩre arũme, nama nama nama, rĩmwe muonaga ta tũrĩ oru mũno kana ta tũrĩ akĩgu mũno tũrĩ atumia anyu, no ta rĩu igua mũtumia ũyũ nĩonaga kabere. Nĩkĩo arakũhe tũũndũ tũmwe. We ndarĩ na ũru nawe, ona nĩ gũgũteithia aragũteithia, no rĩngĩ wahota kuona tarĩ mũtumia waku te mũru mũno, nĩkĩo atarenda gũgũteithia. Niĩ tũtikwaria rĩngĩ ndeto ĩno, na niĩ ngũhoya Ngai akũrathime we na mũtumia waku na twana twaku, na tũtigwo na Nũngari ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũingĩrie mũirĩtu ũngĩ nake akorwo agĩtũhe karũgano gake gakuhĩ, tũgĩcoke tũkĩrĩkĩrĩirie acio. Koguo ndũgathiĩ haraihu. Na mwĩroreri wakwa, nĩ twacokereria na ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũtikũrĩkĩrĩria na ihoru, onokorwo rĩmwe nĩ wega kũiguanĩra tha na gũteithania. Please gĩa na ngoro ĩyo ya tha, ũteithie mũndũ ũcio ũngĩ ũrabatara ũteithio waku, ona angĩkorwo nĩ mũnini atĩa, tuĩka wa kũmũteithia. Ona angĩkorwo nĩ mũtu wa ngima, mũgaĩre gĩkombe kĩmwe kana igĩrĩ arĩ ũmũthĩ, rũciũ rũkerĩrĩra, kana ũmuonie ũrĩa angĩmatha wake. No Nũngari nĩ aigire nĩ mũini, na Nũngari ena album hakuhĩ ithano cia nyĩmbo cia kũgoca. 7. 7, haya, nĩ ndĩracirĩria album 7 cia nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na Nũngari harĩ ona kairĩtu kangĩ karũ wĩ role model yako getagwo Warigia. Nake Warigia ena taranda yake ya mwanya, no rĩrĩa tabarĩra ĩno ya Nyarari ĩrathiĩ on air, harĩ mũndũ ũkaga haha agakorwo nĩ araka mwana. Mwana waku akĩka, reke ona tũmenye, tũikĩrie message yaku Kameme TV Facebook, Wanja wa Kinyanjui wa Karura wa Manyara, kana namba ĩyo ya 21182 gĩcicio-inĩ gĩaku, tũikĩrie angĩkorwo kau ũrona mũndũ ũcio nĩ agwaka mũno rĩ, na no wende gũcemania nake rĩ, kana no wende gwĩka take rĩ, kana no wende ũndũ ũngĩ, kana ũndũ ũngĩ we wĩkaga ũngĩenda Nyarari kũrehe harĩ nĩ tũtikoragwo na thĩna, tũrehaga o mũndũ wothe. Koguo tũikĩrie message yaku na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora. Nũngari, ndĩrenda ũringithie rwĩmbo rũngĩ rũmwe hani, coke twarĩrio nĩ Warigia. Ciĩranĩro cia Ngai we nĩ ahingagia. Ũrĩa eranĩra we nĩekaga. Etire Iburahĩmu ithe wa rũrĩrĩ, Jabezu akĩmwĩta mũndũ mũrathime. Ũyũ nĩ mwaka wa gũcenjerio rĩtwa, ũyũ nĩ mwaka wa taitũ njerũ, ũyũ nĩ mwaka wa gũcenjerio rĩtwa, ũyũ nĩ mwaka wa taitũ njerũ. Ndaraimire 2017. Oh, Tondũ yes. namba 7 nĩ ya Ngai Nĩ ma. na nĩ ya gwĩka maũndũ meru. Mega na meru. Hey, Ona mwaka ndaigua ũgĩthira rĩ, ihurunjagwo njĩra ngĩigua ndetwo mũgwanja. mũheshi. Aca. Hallelujah. Ũgĩcenjerio taito. By the way, mũtirĩ mũramenya, na nĩ wega mũmenye, ngoragwo thĩinĩ wa assembly ya Kiambu. Aya. Ĩĩ. Nominated. Koguo nĩ njugaga Mr. Speaker sir, Oh. I aya. stand to support the motion. Congratulations. Nĩguo. Aya, ona gĩthũngũ nĩ ũkũringithia. We. We, don't joke. Don't joke. Yeah. Ona kwathomeire tigoni ti atĩ ndathomithia Hey. gĩthũngũ. This is teacher. Ona Arabu. macani nĩ ugaga this is tea. Ĩni. Nĩguo thengi mũno nũngari na nĩ ndĩ na ma ona thaa ici eroreria marerore nĩ maraigua wĩ kĩrathimo kĩnene. Yes, girl. No Okay. nginya ũramũhanaine na nũngari. Aya, nĩtũramenyana. Ĩni, wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Warigia. Ya, No no maingĩ andũ ndirigagia. magwĩtaga atĩa? Aha, ni ndĩ actor. Rĩa Gĩkũyũ manjũĩ Kate kwa Central Cinema. Gũkũ kũngĩ njũĩo Cherono. Wĩtwo Cherono na nĩ ugire wĩtagwo Warigia. Eh, Cherono Cherono rĩ yokĩra ha? nĩ talent ngoragwo nayo ya ku imitate Kalenjins. Yeah. Na no meka Kalenjins ciumĩte Target. kwa Masani. Target. Maugaga tondũ makambia target. Tatwĩre kaũndũ, tatwĩre kaũndũ na Tarĩu mageitha ngeithi ciao rĩ matigeithanĩte rĩu ingĩ kũgeithia o rĩmwe habari yako Ĩĩ. cio mokaga habari zenu, habari tena, habari ya mwisho, habari times two. Na majina yangu yote naitwa Cherono ama Chebet ama Chemutai, yani makauga marĩtwa matarĩ. Na nimetoka huko kuria umire ndararirikana, nimetoka huko hata nimesa, oh, nimetoka wapi? Oh, Bomet. Nimetoka Bomet na nimefika hapa Nairobi leo, Nairobi, na nimemulikwa na mataa mingi kabisa, hata nimechanganyikiwa kabisa. Hata nashangaa hii macho yote inamulika mulika, mimi sijui imetoka wapi, lakini with time nitazoea tu. Leo my first time kukuja hapa Nairobi, lakini hata mnaona wasichana ya kale inakuanga moto moto. Inachoma nyinyi kabisa. Na nasikia baridi nataka ichai. Target. Nataka target nitoe hiyo paridi, nataka choto. Choto, choto. Tauga kaũndũ kaũndũ kegiĩ nyarari na gĩkale. Okay, nya icio ĩtagwo nyarari. Ĩĩ, icio ĩtagwo nyarari. Ukitaka kutazama hicho iko na wasichana warembo warembo, kama unaona hii iko moto kabisa. Thank you.